Tũgĩthathaũra magathĩti. Na umuthi ni Jumatatu kana mwambĩrĩrio ni Monday tarĩki 26 January mwaka wa 2026. Gatheti na ithatũ, gatheti ya Standard, gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya PD. Tobe tumũrĩke ciongonene kana marĩa mekĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa gatheti ici ciothe ithatũ. Gatheti ya The Standard kandĩkana ndemwa nene kauga atĩ rĩu ici nĩ iregete mĩtheko. Mũtongoria wa bũrũri rũgamia tharĩkĩra iria irakorwo ikihanĩka thĩinĩ wa makanitha maitũ. Kandĩkana gĩthũngũ President stop this. Rogamia ndeto eno tondu gatheti ino ni mũrĩkĩte ndeto eno ĩgiĩ tharĩkĩra mũthenya wa ira ne kahũra mbica ya twana tũnini mũno ngwĩciria tũtũ nĩ twa Sunday school tũrekinyĩte thĩinĩ wa kanitha wa ACK wetima kũrĩa mwena wa Uthaya thĩinĩ wa county ya Nyĩrĩ na marakota magĩkinyia kũ nĩgetha makorwo makĩnyitanĩra na aciari ao o ũndũ ũmwe na acirika arĩa angĩ o ta mũtugo na magĩkaga mũthenya wa kiumia no thutha wa mithe gũkorwo ĩkĩambĩrĩria ndagĩka cigana ũna tu twana tũtũ tũrakorirwo tũgĩkora handũ twĩhatĩrĩirie handũ kona-inĩ tũkĩrĩra tũkĩũrĩra mĩrurumo ya rithathi na mĩtuthũko ya gas ya kũruta rĩera kana rĩera rĩa kũruta maithori nĩyo tear gas tũtakũmenya mbĩtĩka ici rĩ ciambĩrĩria ciauma na kũ gĩtũmi gĩacio rĩ nĩ kĩrĩkũ tũtũ nĩ twana tũhũrĩtwo mbica thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard tũkĩrĩra tũkĩgeria nginya kũhuhia tũtirahota maithori matirauma nĩ ũndũ ũrĩa makoretwo makĩmaka na makorwo magĩthitũrwo nĩ mĩrurumo ya rithathi na ũhoro wĩgiĩ tear gas gũkorwo ikĩribũka nja o ũndũ ũmwe na thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Kuna tuĩka atĩ rĩu hau nĩho ũteti ũtũkinyĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya atĩ ciana nini na atumia akũrũ marakora kana marekora me handũ haceke mũno gatagatĩ-inĩ ka mbĩtĩka cia kĩũteti o kũrĩa makoragwo mathiĩte gũcaria thayũ wa ngoro na meciria thĩinĩ wa makanitha mao no makinya kũrĩa mbĩtĩka ikambĩrĩria mbĩtĩka cia kĩũteti matarĩ na ũmenyo wa kũrĩa ciumĩte ona kana gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ. Mĩrurumo ya rithathi na mũkaya wa ciana nini ũndũ ũmwe na tũkenge tũnini hamwe na atumia akũrũ maremetwo nĩ kũhuhia nĩcio irakoretwo igĩthiĩ na mbere gũkorwo igĩthamaka mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Uthaya na tharĩkĩro-inĩ ici irakoratuĩka atĩ irakoretwo ikĩerekerio ũrĩa warĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua no ririkane rĩrĩ ti rita rĩa mbere ũrĩa warĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua gũkorwo agĩtharĩkĩrwo na njĩra oro teno arĩ nginya thĩinĩ wa kanitha o hĩndĩ ĩngĩ ti maita merĩ kana matatũ nĩ maita maigana ũna ũrĩa warĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua anakorwo agĩtharĩkĩrwo arĩ thĩinĩ wa mĩcemanio o ũndũ ũmwe na kanitha igĩtiganĩte kuma rĩrĩa ahagũrirwo na kuma rĩrĩa athiĩte kũrĩa mwena wa Amerika thĩinĩ wa icera rĩake na agĩcoka kwanja mũthenya ũcio acokaga nĩguo maũndũ maya makorirwo makĩambĩrĩria tharĩkĩro na ikorwo akĩhũrwo na tear gas nginya mũthenya oro ũcio. Kuratuĩka atĩ tharĩkĩra ta ici cia bara cia kĩũteti ici to bara cia kĩũteti nĩ ũhoro wĩgiĩ kwagĩra kĩene na kũnyũrũria kanitha kũnyũrũria wĩtĩkio wa Akenya o ũndũ ũmwe na kũnyarara nginya watho o ũndũ ũmwe na kwagĩra ũmũndũ kana haki cia ũmũndũ gũciagĩra kĩene o gĩa biũ na maya mothe kũratuĩka atĩ mũndũ no ũmwe tu wĩna hinya wa kũmanina na ũyũ ti ũngĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri President William Ruto nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩrandĩkana ndemwa nene kauga President stop this. Iyo nĩ gathĩti ya Standard. Gathĩti ya The Daily Nation ĩrani ũhoro wĩgiĩ mũhũri wa biacara wĩtagwo Mĩrĩ wa Mbũi Mũngai ũyũ nĩ mũtumia ũĩkaine thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na anakorwo agĩkuruhanio na kambeini cia ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Mũigai wa Kenyatta hamwe na President wa ndagĩkeno William Ruto na nĩ ekorete haceke ndagĩkeno Mĩrĩ wa Mbũi nĩ ekorete haceke tondũ rĩu nĩ akoretwo ena ngucanio thĩinĩ wa magoti maitũ na akoretwo ena ngucanio na bengi ya Equity Bank tondũ nĩ aremereirwo nĩ gũkorwo akĩrĩha ngombo enayo ya mũigana wa ciringi bilioni 8.2 billion Kenya shillings na bengi ĩno ya Equity Bank nĩ rĩrĩa gũkorwo ĩkĩhũrĩra indo cia Wambũi ngengere nĩgetha ĩkorwo ĩkĩgeria gwetha mbeca mũigana wa ciringi bilioni 6 na kũratuĩka atĩ harĩ ũtonga wake ũrĩa nĩ mũingĩ mũno na indo ciake iria nĩ nyingĩ mũno nĩ hamwe na mũkawa ũrĩa wĩtagwo Glee Hotel ũrĩa ũkoragwo barabara-inĩ ya Northern Bypass kũratuĩka atĩ kũrĩ tarĩki 2 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ tũrĩ nĩguo bengi ya Equity Bank ĩbangĩte gũkorwo ĩkĩhũrĩra mũkawa ũyũ ũndũ ũmwe na ũtonga ũngĩ wake ngengere ikorwo cikĩendio na njĩra ya mũnara kana kwanĩrĩrwo. Mĩrĩ wa Mbũi njata yake yanjirie gũkorwo ĩgĩcangarara thutha wa President Ruto gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa wathani tondũ nĩ akoretwo ena cira na hau mbere nĩ akoretwo agĩtwarwo igoti-inĩ na cira wa gũkorwo atĩ nĩ akoretwo atakũrĩha magoti ma mũigana wa ciringi bilioni 2.5 2.5 billion Kenya shillings na mũtongoria wa bũrũri President William Ruto wona ingĩra thĩinĩ wa wathani cira wake nĩ wakorirwo ũgĩteanĩrio thutha ũcio na njata yake ĩkĩanjia gũtherema hamwe na biacara ciake na kambuni ciake
Nishakorirwo ikiheo tenders thutha ucio ciagokorwo ikirehe mucere kuma nja ya bururi na indo ingi na we twika ati onake Wambui akorirwo akinengerwo giti na gituo chairperson wa Athi Waterworks Development Agency akorotwo ikarire arita muikariri giti no kora gitwika ati ndagikeno maundu make ne majitie guthingitha tondu mukawa wake wa Glee hamwe na migunda meigi muno thiini wa town ya Nairobi na kundu gutiganite kuratwika ati gona wakinya tariki 5 ni tariki 5 mweri wa keri mweri turorete indo ici ciake cia tokoro ikihorerwo ngengere Equity Bank nigetha ikorwo ikigeria gucokia thire wa ciringi bilioni 8 turuma igere iyo ni ngathiti ya The Daily Nation. Ngathiti ya PD tukiorora maria mekirirwo muno thiini wa ngathiti ino ni uhoro wegie atongoria aria koratwika ati ni atongoria maria tuona githungu young, bold and battle ready. Aya ni maroneka ati ni makorwo magitengeria mutongoria wa bururi President William Ruto tondu aya ni andu mena icoka cia kiuteti. Aya matiena guoya ona hanini na gutire undu matagokorwo magika matengerania na President William Ruto kiuteti. Aya ni MPs makinya MP oro 10. Aya koratwika ati matikono makienda horo wegie broad based government kana horo wegie thirikari ino ya urumwe na makoto makimurika mitaratara yothe ya William Ruto na makorwo magikira ciuria nyingi muno maundu-ini maria manakorwo magikwo ni thirikari ino ya William Ruto. Koratwika ati aya othe 10 ni makoretwo mehaririria ati mwaka wa 2027 ni makorwo makirugama na marugamane na mutongoria wa bururi. Atongoria aya ni ta mundu gwetwo MP wa kure mwena wa Kiharu Ndindi Nyoro, Edwin Sifuna yokorwo ari senator wa guku Nairobi na noe mwandiki munene wa kiama kia ODM, Jerry Maina we no women rep wa kure mwena wa Kirinyaga County, Babu Owino nake oyo ni MP yokoretwo mwaria muno ni MP wa Embakasi East, Muhammad Ali ni ukomuririkana ari mwandiki wa mohoro thiini wa TV mauko bururi-ini witu wa Kenya na korirwo agithurwo ari ta MP wa kure mwena wa Nyali, Caleb Amisi oyo nake ni mujibu wa kure mwena wa Sabaoti, heno gwetagwo Major Donk Gathiro. Major Donk nake uririkana ni MP wa Embakasi Central, Anthony Kibagendi oyo nake ni MP wa kure mwena wa Kitutu Chache, Gitonga Mukunji nake ni MP wa kure mwena wa Manyata, nake Peter Salasian ni ogikoretwo agitengeria thirikari ino ya William Ruto na miario na oyo nake ni MP wa kure mwena wa Mumias ondo mwena atongoria age aigi acio no makorotwo makimurikwo ni ngathiti ya PD ati aya 10 ni makorwo magitengeria mutongoria wa bururi na wathani wake tugigakinya mwaka turorete mwaka wa 2027. Yone ngathiti ya PD karatathi ka mbere gicokereria tumurike wega kwambĩrĩria na ngathiti ya The Standard. Athiore mutambo ni turacokereria tugithathaura magathiti na reke tucokereria thiini wa ngathiti cia muthenya wa umuthi tukienja na ngathiti ino ya The Standard karatathi ka mbere horo wegie guoya hahona kiriro undu mwena maithori nicio irakoretwo igithamaka muthenya wa ira kanitha-ini wa Anglican Church of Kenya ACK kure mwena wa Uthaya handu hetagwo Witima ni thiini wa county ya Nyeri no ne thutha wa borithi cia plain clothes gukorwo makihobaneria etikia thiini wa kanitha uyu kuria marakorirwo makimahura na riera ria kuruta maithori niyo tear gas rithathi irakorirwo ikihorererio iguru nigetha makorwo makiguo yo na maigatwo kuma kanitha-ini ucio no ndo wakihane ati aria marakorirwo makigomerwo ni maruru maya muno ni ciana nini nginya ciana cia ngenge na manyina na ciana ici tiramenya kuria maundu maya mothe marauma gitumikia maundu maya itimoi no irakorirwo ikirira ikiremwo nginya ni kuhuhia ihorereirio rithathi kana ihorereirio tear gas makimakagio na mirurumo ya rithathi na ino tio tharikira ya mbere ya mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua korwo imwerekeire anakorwo agiherekerio ingi nyingi ma na kuringana na aria marakorirwo makirorera marauga ati gicanjama giki kirakorirwo gitafanio ni mbutu ya aria marerikana ati ni borithi maratarakoretwo mena uniform marakoretwo magikira plain clothes na marakorirwo makihobaneria ashirika aya na maratafania tharikira ino na marakoretwo methaite na mishinga muthemba wa AK47 na gukuririkania ni ati Rigathi wa Gachagua nekora thiini wa ndeto ote ino ya gutharikirwo ari kure mwena wa Rari guku Nairobi kure mwena wa Kiambu Nyandarua na kundu kungi kuingi kuma o riria akoretwo agicokereria kuma kuria mwena wa America thiini wa icera riake kwani mwaka muhituku mweri wa August 2025 Gachagua anakorwo akihorwo kana anakorwo akirogorerio na tharikira otaici na ni akoretwo akiaria kana akorirwo akiaria muthenya wa ira
Nekurea mwena wa Munyoro na korirwo kiuga ati ino ni tharikira irakoretwo ibangitwo wega nirabangirwo muthenya wa ira nikurari na mucemanio kuringana na Rigathi wa Gachagua na ino ni tharikira irakorirwo igitafanio ne gatongorio ni bodyguards eri a women rep wa Murang'a witagwo Betty Maina na kuringana na Gachagua arauga ati muthenya wa ira mathaa ma rucine rwa tene nikurari na mucemanio muciĩ-inĩ wa MP wa Mathira mudogotwo Eric wa Mumbi uririkana uyu ni muthuri wa Betty Maina women rep wa kore mwena wa Murang'a kuna tuika thĩinĩ wa mucemanio ucio niko marathiĩte gũbanga na kwarĩra ũrĩa tharĩkĩra ĩno ĩkorwo ĩgĩtabanio na thutha ũcio marakorwo magĩkerekererio marakĩrwo makinye kũrĩa mwena wa SK wĩtima marute wĩra ũcio wa Gùtharìkirwo Ashirika na kũratuĩka atĩ gĩkundi ona kĩrĩa kĩratũmĩtwo nĩ gĩkundi kĩrĩa kĩretwo nĩ mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua killer squad kana gĩkundi gĩa kũmũnina kũmũruta muoyo na rĩu nĩrĩo rĩraritanya rĩa gĩkundi gĩkĩ wona mekinye kũrĩa SK mwena wa wĩtima kũratuĩka atĩ gĩcanjama kĩrambĩrĩirie o rĩrĩ mitha irakorirwo kĩambĩrĩria kana igongona rĩrakorirwo kĩambĩrĩria o ndagĩka cigana ũna nĩguo Ashirika maraiguĩra rithathi ciambĩrĩria gũkorwo ikĩruruma ciana irambĩrĩria gũkorwo igĩkaya itakũmenyanĩte kũrathiĩ ngari nacio irambĩrĩria kũhũrwo na rithathi ingĩ igĩcinagwo na kũratuĩka atĩ mĩkeba ya tear gas nayo ĩraribũkaga nja o ũndũ ũmwe na thĩinĩ wa kanitha oro ũyũ ririkana etĩkia marathiĩte gũkũ gwetha thayũ wa meciria thayũ wa ngoro na kũhorera na gũthathaia Ngai wao no marakorirwo makĩgeria gwĩthera na njĩra ciothe matakũmenya mĩrurumo kũrĩa ĩrauma o mũndũ akĩgeria kũhonokia muoyo wake Rigathi wa Gachagua nĩarakorirwo akĩnyũrũria mĩario ya cabinet secretary wa ũgitĩri wĩtagwo Kipchumba Murkomen kũrĩa arakoretwo akiuga atĩ thirikari nĩ ĩkorwo ĩgĩka ũrĩa ĩkũhota gũtigĩrĩra atĩ arĩa othe marakorirwo makĩtabania tharĩkĩra ĩno nĩ makorwo magĩikio thĩinĩ no nake Rigathi wa Gachagua araugire atĩ gũtirĩ hĩndĩ rũhonge rwa borithi rũngĩthuthuria ruo rwene na rũkorwo rũkĩoera o ruo rwene makinya ma kĩwatho na kuringana na Gachagua arauga atĩ maobitha o acio marakorirwo makĩmatharĩkĩra muthenya wa ira tiri ya mbere kũmatharĩkĩra no mamatharĩkĩire marĩ kũrĩa mwena wa Kagio no makorirwo makĩmatharĩkĩra kũrĩa mwena wa Narok na no matharĩkĩire seneta wa kũrĩa mwena wa Murang'a mũndũ gwĩtwo Joe Nyũtũ hĩndĩ arĩ na mũcemanio o kũu mwena wa Murang'a tharĩkĩra ici cia Gachagua ciambĩrĩirie hĩndĩ aumire kũrĩa mwena wa Amerika kwarĩ tarĩki 21 mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku thutha ũcio nĩ akoretwo arĩ na icanjama ta ici kana gũkorwo agĩtũngio tharĩkĩra ta ici kũrĩa mwena wa Limuru mwena wa Kagio mwena wa Kirinyaga o ũndũ mwena kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa Mwiki na Gatũndũ o ũndũ mwena Kiambu na gũkũ Nairobi na thutha wa tharĩkĩra ĩyo Gachagua nĩ aracokire kuoneka akĩgerera handũ rũgiri-inĩ akĩũrĩra tharĩkĩra ici na mathaa maigana na thutha ũcio nĩguo arakorirwo akĩaria na andĩki a mohoro arĩ gwake mũciĩ na arauga atĩ ni ekũhoya ũrekeri kũrĩ andũ a Uthaya taũni o ũndũ mwena kũrĩa mwena wa Kĩawara tondũ nĩ akoretwo agĩbanga kana akoretwo abangĩte mũcemanio gũkorwo kũrĩa mwena wa Uthaya taũni o ũndũ mwena kũrĩa mwena wa Kĩawara kũrĩa aratanyĩte atĩ thutha wa kuma thĩinĩ wa kanitha ũcio kũrĩa mwena wa Wĩtima nĩ angĩrekinyirie mwena wa Uthaya taũni o ũndũ mwena Kĩawara na arakĩra aikari a mwena ũcio makorwo magĩtĩkĩra gũkorwo makĩinũka tondũ ngari ciake iria angĩrathire nacio o ũndũ mwena iria irakuĩte mĩtambo ya sound kana ya kwaria nayo nĩ irakoretwo ithũkangĩtio na ngari ĩmwe yake ĩgakorwo nginya ĩkĩmundio mwaki Gavana wa Nyeri Mutahi wa Kahiga ni ũmwe wa arĩa marakorirwo magĩkũmithia ndeto ĩno kana gĩko gĩkĩ na akauga atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũgirĩtio gũkorwo agĩkinyia o handũ o hothe kũnyitanĩra na etĩkia thĩinĩ wa kanitha o wothe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya Cleophas Malala ũyũ nake nĩ deputy leader wa kĩama kĩa DCP mararĩ hamwe na Gachagua na akoretwo akiuga atĩ kana nĩarakorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri na arauga atĩ thutha wa tharĩkĩra ĩno kwĩna andũ atatũ marakorirwo makĩgeria kũnyita mĩgwate mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua na gwĩ kahinda taramenyekete kũrĩa arĩ no thutha wa kĩndũ mathaa maigana ũna Rigathi wa Gachagua nĩarakorirwo akĩaria na arauga atĩ thayũ na arakorwo agĩkĩhoya ũrekeri kũrĩ andũ a Uthaya o ũndũ mwena kũrĩa mwena wa Kĩawara ũrĩa warĩ Senator Gloria Orwomba onake mararĩ hamwe na Gachagua muthenya wa ira nĩarakorirwo agĩkũmithia gĩko gĩkĩ na akauga atĩ nĩ ũndũ wa gĩconoko kĩnene mũno na kĩeha kĩnene mũno kuona atĩ ciana nini cia ngenge atumia mataremenya kana matarahota nginya gũteng'era atumia akũrũ o ũndũ mwena ciana nginya itarehota nĩ irahorĩrĩrio rithathi o ũndũ mwena tear gas marĩ kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa mbara cia kĩũteti ũngĩ arakorirwo agĩkũmithia ndeto ĩno nĩ mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka nĩarakorirwo akiuga atĩ Oyo nĩ ũndũ mũgarũ na watho wa bũrũri witũ wa Kenya no nĩ ũndũ ũrakorwo ũkĩonania atĩ thirikari nĩ ĩrakorwo ĩkĩnyũrũria kanitha na kwagĩra kĩene ihoto cia andũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya
agemana kondo magikomithia ndeto ino ni MP wa Teto mundu gwitwo Joyfrey wa Ndeto, deputy leader wa kiama kia Jubilee mundu gwitwo Jeremiah Kioni aria marakorirwo makiuga ati kanitha riu uhanite tari gitumiro kana kiharo kia bara cia kiuteti na marakorwo magikomithia ndeto ino na ciugo nduru o gia fiu. Iyo ni ngathiti ya The Standard karatathi ka mbere. Ngureto murike karatathi ga gatano ka ngathiti ya The Standard. Ndeto egie kiama kia ODM na rukoratwika ati njatũkano thiini wa kiama kia ODM no irathie na mbere gukorwo ikihiriria gwetwika ati mwaho uria ukoragwo gitongolio na mundu gwetwo Edwin Sifuna. Uyu na korirwo kirugama muthenya wa ira no rauga ati wona twakinya mwaka turorete wa 2027 no nginya makarugamia mundu akorwo akirorera giturwa kia o president mwaka turorete wa 2027. Muthenya wa ira niguo njatũkano ino na korirwo kioneka kuria mundu gwetwo Sifuna na atongoria angi aria makorwo matakuiguana na thirikari marakorirwo makiuga ati ni nginya mangitigirira ati wendi wa Raila Odinga na wakorwo gikinyanira wona makinya mwaka wa 2027 haria Raila Odinga akoragwo akienda ati wona twakinya mwaka turorete kiama kia ODM nigakorwo gikirugamia mundu ari tamurwereri wa giti kia o president. Na Sifuna arakorirwo akinyita ugeni atongoria thiini wa kiama kia ODM aria mareganaga na William Ruto na atongoria aya ni ta deputy party leader wa kiama kia ODM mundu gwetwo Godfrey Osotsi, odoma na senator wa Siaya James Orengo na MP wa Embakasi East mundu gwetwo Babu Owino. Aya marakorirwo makiaria na marakorwo makiuga ati kiama kia ODM nigokorwo ikirugamia mundu wona twakinya mwaka turorete mwaka wa 2027. James Orengo uyu ni senator wa kule mwana wa Siaya na arakorirwo akiuga ati mundu o wothe wina mufango wa kuigata Sifuna thiini wa kiama kia ODM ni mundu taramenya uria areka na arakorirwo gikomithia aria othe mene mufango o ta uyu na kauga ati handu ha gukorwo makirora maundu maria Raila Odinga endaga makorwo makihingio o uria mareka no bara na ngucanio thiini wa kiama kia ODM. Araugirie ati Raila Odinga wendi wake wari maundu maria metagwo 10 point agenda kana maundu maria 10 meranire na thirikari ino ya William Ruto makorwo makihingio harimo hena uhoro wigie kunyihia garama ya muturire o hamwe na kuriho kwa aria family kana kuriho kwa family iria andu ao moragirwo thiini wa mirurungano ya Gen Z. Macio ni mamwe ma maria mundu gwetwo Raila Odinga akoretwo agikirira muno na nimo mundu gwetwo James Orengo senator wa kule mwana wa Siaya arakorirwo akiuga makorwo makirorwo ni aria marakorwo makiregana na atongoria aya mari mwena wa Edwin Sifuna. O mundu gwetwo James Orengo ni arakorirwo akiuga ati mitambo ya oikia wa kura nicio servers iria ciahuthikire mwaka wa 2017 o ndomo na mwaka wa 2022 he bata ikorwo ikihingurwo nigetha kumenyeke wega no wahotanire githurano kia mwaka wa 2022 o ndomo na mwaka wa 2017 tondu kuringana mundu gwetwo James Orengo Raila Odinga wahotanite ithurano icio ciere mwaka wa 2017 o ndomo na mwaka wa 2022 mbere ya makoretwo mena mĩario o yothe na mundu o wothe uranyita baru mundu gwetwo Raila mundu gwetwo mutongoria wa bururi William Samuel Ruto. Na tukirora ndeto o ino kuratwika ati thiini wa kiama giki kia ODM kwina andu mahetwo mamilioni ma mbeca nikio marakorwo makiyata nacio makionania nacio tondu mahetwo mbeca nigetha magakorwo makinyita baru President Ruto mwaka turorete mwaka wa 2027 akorwo akirugama thiini wa giturwa kia o president. Kuratwika ati kuringana mundu gwetwo Osotsi hena mbeca nyingi muno cirekereirio kuma kuri thirikari guthi kuri atongoria amwe a ODM aria mendetie kiama na handu hakuhuthira mbeca ici guthondeka githomo o ndomo na mufango wa ogima wa mwiri uria wetagwo National Health Insurance Fund. Ici mbeca iranengerwo atongoria thiini wa kiama kia ODM nigetha metikira gukorwo makerekeria kiama media kiama o ndomo na haki ciao. Na kimundu gwetwo Babu Owino MP wa kule mwana wa Embakasi East augete ati gutire hende kiama kia ODM kirigiathie gwethana na kiama kingi o giothe marutithanie wira uria guthiaga kwa mutugo ni ati ciama iria ingi nicio ciukaga gwethana na kiama kia ODM nigetha makorwo makirutithania wira. Kwina atongoria angi aingi muno mena murugamo otomo mundu gwetwo Sifuna na atongoria aya ni ta mundu gwetwo senator wa kule mwena wa Kisii Richard Onyonka, MP wa Sabaoti etagwo Caleb Amisi, Wilberforce Oundo uyu ni MP wa kule mwena wa Funyura, Clive Gisairo uyu ni MP wa kule mwena wa Kitutu Masaba, odomo na Obadia Barongo uyu ni MP wa kule mwena wa Mashoge Borabu. Acio ni atongoria aria maranyita baru mundu gwetwo Edwin Sifuna na mwaho wake makiuga ati ni magakorwo makirugamia mundu mwaka turorete mwaka wa 2027. Turekerie na ngathiti ya The Daily Nation andona mathane matengerete muno tukurikia na ngathiti ino rugano rako ndakuhuteria rwegie ngathiti ya The Daily Nation. Muhori wa biashara na noe mwene mukawa uria wekaine mukawa wa kirathi wetagwo
Glee Hotel etagwo Mĩrĩ wa Mbũi wa Mũngai rĩwe thĩinĩ wa hatĩka cia gũkorwo indo ciake ikĩhũrĩrwo ngengere kana ikĩendio nĩ bengi ya Equity Bank tondũ ena thirĩ aremereirwo nĩ gũkorwo akĩrĩha wa mũigana wa ciringi 8.6 bilioni 8.6 na kũratuĩka atĩ ũyũ mũtumia ti mwerũ thĩinĩ wa ũteti kana biacara aca mĩaka ya nahau gatene anakorwo agĩkuruhanio na kampeni cia mũtongoria wa nahau gatene mũndũ Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũtongoria wa William Ruto na kũrĩa agĩtuĩka atĩ rĩu ngucanio anakorwo enacio nginya na hau mbere tondũ anakorwo agĩkinywo igoti-inĩ na gũkorwo agĩte kũrĩha magoti ma mũigana wa ciringi bilioni 2.5 billion Kenya shillings cira ũrĩa wakorirwo ningĩ ũkĩwateanĩrio Ruto wona oya ũtongoria wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na oho agĩkorwo agĩthurwo na kĩheo gĩturwa thĩinĩ wa thirikari kũratuĩka atĩ bengi ya Equity Bank ndagĩka-inĩ ĩno nĩ bangĩte gũkorwo ĩkĩendia mũkawa wa Glee o ũndũ ũmwe na mĩgũnda na ũtonga ũngĩ wa Wambũi na kũratuĩka atĩ tarĩki 5 mweri tũrorete mweri wa kerĩ nĩguo bengi ĩno ya Equity Bank ĩbangĩte gũkorwo ĩkĩhũrĩra ngengere ũtonga wake no nake Wambũi nĩ athiĩte igoti-inĩ gũkorwo akĩrũgamia ndeto ĩno na kũratuĩka atĩ mũkawa ũyũ wa Glee ti mũkawa wa kawaida nĩ mũkawa wa 5 stars ũretagwo 5 stars na ũrĩkũigua 5 stars goko nĩ kũndũ kinyaga ũkaheo ũtungata ũtonekanaga thĩinĩ wa mĩkawa ĩrĩa ĩngĩ ya kawaida tondũ goko wana wakinya ũngĩenda gũkoma thĩinĩ wa mũkawa ũyũ na nĩ mũkawa ũkoragwo na nyũmba cia gũkoma 211 goko gũkinyaga na gũkoma na kwĩigĩrĩra gũkĩra kĩroko gũkorwo kĩrĩ gatagatĩ ka 17,000 nginya 40,000 o ũtukũ goko ũtungata na wa kĩrathi kĩa igũrũ goko ũkinyaga na ngari yaku ũkamba kũmĩneana ĩgatwarwo parking nginya kũndũ tarona ũgekĩrwo gakari kangĩ kanini ũgathiĩ ũkĩroragĩra mũkawa ũkaingĩra nginya kũrĩa mũkawa thĩinĩ irio gũkũ nĩ cia kĩrathi kĩa igũrũ tici cia kawaida na kũratuĩka atĩ ũyũ mũkawa wona wahũrĩrwo kana wakorwo ũgĩkĩrwo mathabu maguo kũratuĩka atĩ mũkawa ũyũ ũikarire mũgũnda wa mũigana wa ciringi bilioni 1 nyũmba nacio iria ciakĩtwo cia mũkawa ũyũ nĩ cia mũigana wa 6.5 billion Kenya shillings nacio indo iria ciĩkũu indo ta metha furniture matawa itanda ite icio ciothe ciatukanĩrwo ikonekana cia mũigana wa ciringi bilioni 2 nayo insurance ĩrĩa ĩigĩirwo mũkawa ũyũ ni insurance ya mũigana wa 8.5 billion kana insurance ya bilioni 8.5 ni indo nyingĩ mũno cia Wambũi kũratuĩka atĩ nĩ ũkorwo ikĩhũrĩrwo ngengere kwĩna mĩgũnda kũrĩa mwena wa Runda kũrĩa mwena wa Westlands kũrĩa mwena wa South B Kiambu Roiro Ndegwa Rwaka Ongata Rungai na kũndũ kũngĩ kũingĩ kũratuĩka atĩ ĩno ngombo akorirwo akĩoya kuma mwaka wa 2020 nĩ ikoretwo ĩkĩrehe warĩ mwari na kũratuĩka atĩ indo ciake ciahota gũkorwo ikĩhũrĩrwo ngengere wona twakinya tarĩki 5 mweri wa kerĩ no kũratuĩka atĩ Wambũi mwena-inĩ wake arauga ti kũremwo aremetwo kĩrĩa gĩtũmĩte aremwo nĩ kũrĩha kana kĩrĩa gĩtũmĩtwo aremererwo kũrĩha ngombo ici nĩ gũkorwo atĩ kwĩna akaunti ciake nyingĩ mũno ihingĩtwo na ciakorirwo ikĩhingwo nĩ thirikari no nĩ thutha wa gũkorwo endetie mũcere o ũndũ ũmwe na maguta ma kũruga na bataraitha kũrĩ Kenya National Trading Corporation nĩyo KNTC gatagatĩ ka mwaka wa 2022 nginya mwaka wa 2023 na kũratuĩka atĩ nĩ ahetwo kandarathi na akarĩhwo mbeca nyingĩ mũno tarĩu kwĩna kambuni yake ĩtagwo Pama Holdings yahetwo kandarathi ya 2.5 billion Kenya shillings Chama Holdings yahetwo kandarathi ya 1.95 billion Kenya shillings hena Greto Enterprises Supplies yahetwo kandarathi ya 1.2 billion Kenya shillings hena Greto Evertech General Trading Company yahetwo kandarathi ya 1.2 billion Kenya shillings o ũndũ ũmwe na kambuni ingĩ nyingĩ mũno kũratuĩka atĩ nĩ gũkorwo kwĩna ngucanio gatagatĩ ka Wambũi na bengi ya Equity kũrĩa akoretwo agĩthiĩ thĩinĩ wa bengi ingĩ ta KCB na akageria gũkorwo akĩendia ngombo ĩyo kũrĩ bengi ici ingĩ no bengi ici igakorwo itana mbia cia kũigana kana igakorwo itagũkorwo igĩkinyanĩria ndeto ya kana wendi wa Wambũi wa gũkorwo makĩoya ngombo ĩno kuma kũrĩ bengi ya Equity Bank na rĩu nĩ ũndũ ũguo kũratuĩka atĩ indo ciake ciahota gũkorwo ikĩendio twakinya tarĩki 5 mweri tũrorete mweri wa kerĩ tarĩki 5 ũguo nĩguo kũrĩ Jumatatu kana mwambĩrĩrio tarĩki 26 January 2026 gĩkĩoka weekend yaku ĩkĩna kĩrĩ njega mũno twakũhoera atĩ Ngai witũ nĩ agũtongoria nĩgetha ũgĩthiĩ kũrĩa we ũrathiĩ ũkorwo ũgĩthiĩ na Ngai ũkinye na Ngai ũtire na Ngai no cokanie nake hwaĩ-inĩ agũcokia nginya gwaku mũciĩ wĩna ũmatho
waumagara thio mathe na wone kiria ngoro yaku eririire na meciria maku meririirie na Ngai akuyurererie ogia fiu. Karibu sana ni Gatonye John Wahianyu. Yes, Gato Coconut na ni jamba karau negere mwenjerere. Itundo horo waku Kwega muno. Na ni wekaga ni kuga mundu haria arathia arathimwo. Akoti guthi kuia. One. Akoti gwika undu wagiriire. Yes. Ngai ni amuonekanire na murathime. Ngai akuonekanire. Yes. Gatonye ni umagara kidogo. Ni umagara. Okoro kimemerekeria nja. Yes. Umuthe ugira ndakoroka guku. Yakoroka kuria tuiguaga mecii kuria ukoragwo gutari na ngi. Gutire ngi. Estates. Itakorwo na inegene. Toko tukimwe thutha ndagika ta igiri uguo. Ndagitwire amemerekeria mwena uriku muthenya wa umuthe ntukumikire mitambo thutha kahinda gatakire kuraya. Oh yes, no mbere yo ri we hana atia. Ni njagirite muno. Twari tukona he mandiro area ingi. Area ingi. Mwele ukiuga sa. Twakirire kiigwa mukonyo tatale wakwa. Igwiro hiyo heta pio. Ota kwa thimu ro hinguke. Karuge. Kahata gucomoka ta gifungo. Ngiigwa acha. Yes. Andu ni magweteire muno. Kwaca guka mwaganu. Waguku karura ka nyungu. Ne gweteire muno. Anjirie ngugeithia. Ari ona ugima mwega wa kini. Gagitarari kiega. Ndu kini riu giakinya miaka iyo. Nikio kiroragwo muno ni mathina. Nekerekagia magego. Ni. Hata ikete oguo. Ngamwe gathira. Ni. Hata kwa thimu raona indo cihetũka. Uligo ne ndo no radikeria bebe. Magego macomokete. Kumbe ni magego. Ni na gacuga kihana mad gadi. Yetare magego. Yago kinga ndoro. Na he uria ngucia he miaka ikinyaga kuma itefae ri. Ugiuma tene kini ni kiumagiriria. Ugiuma ta 50 uguo ngaringi ni undu wa tuco indo njohi ni kura magego. Njohi ni kura magego thigara indo icio. Ugiuma magego 50. Ugiuma 50 ri ugakinya ite ni giko kiumiririe kihana ngundi. Giko kiumite ta metha. Mundu agigutiringa gatia kuhure no gwitwo kumonja. Ona kathoriki ni meka kindu gwitwo kumonja Yesu. Ugithia hau mbere omonje Yesu ni ukuna Yesu mutwe. Na Keni. Riu ngwiciria wakinya miaka 8 gitikona time nyingi ya kwiyumiriria. Magima ya 8. Riu ni kihuhagwo ngiathimwo ni kihuhagwo ta kateini. No ria ruhuho rwika kateini. Yatigo giko. Inaina. Kihana kihato kia mata. Yo kihana roa. Yo kihana roa. Raro igo. Takarua kaigo. Kasure tio hando. Kana gacere kaini. Riu. Ajerire amenye guka mwaganu ena kini kina ugima mwega wa mwiri. Ni kianga yake. Yes. Aumete tene. Aumete tene. No ni mundu mukenu muno. Yes. Ngiri ni ciakinya. Ni ciakinya. No ndakena. Ndakena muno. No notice ni ngumite tukihoya. Ni ngwambite kura. Ukuraga niki? Ni murango kigamba korokoro. Hinge maitho ne tia gas. Because tikwega. We. Ino Gachagua rikana ritwa rithe ekira hakuhi nayo komwe ihenya. Ndarihinga maitho. Gachagua. Ona no gaiti muithe mutondo angikeina mari. No ako aretete his guard down. Akerekereria muno. Tukona mundu ndari serious. Ku ni kwikati wihugite. Tukora ndete thutha kahinda gatari kuraya. No ni tha thina ina ndagika 26. Ngoda twethe mundu gwitu Mr. Gatonye MBUGUA mena gitwira kiri mwena uriku muthenya wa umuthi. Twihoke ndorite njira. Ni erega kura mwaka mwituku. Bwana Gatonye. John Wahianyu. Good morning sir. Kwero atia. Atia kauru we thayo. Ni ndi thayo na ndakena na gukuigwa ndaigwa nduri na kauru. Ni sawa tita hende wengi. Ni ndacokeria Ngai ngatho. Oh yes. Ni ndaigwa na ndaigwa Coconut onake maundu mau araria ri. Ndakiaria na kauru koguo nake ni amenyereirwo ni Jehova. Mwanake murungaru uyu. Oh yes. Ina ndi na uru ni kumagara nyumagarire. Otogo igana tia tene nginyite. Orio no tikura. Ndwire mamune yakoragwo urite na ndoi ni urite. Ndokomenyaga ni urite. Ndingikwira kana njurite kana ndiurite. Tondu nguragira kamabu wamba wahura kahangi. No muthii muthenya ri. Ndakiuraga muno. No muthi otura tukoretwo tugika tukoretwo tugicaria tongoria tugakiaraniria nao. Turegire bururi one witu. Oh yes.
wagira no ithuĩ tũkwagĩrĩrwo na kũngĩgĩthũka rĩ no ithuĩ twĩ gũkũ gũtirĩ kũngĩ tũngĩthiĩ tũrĩ gũkũ gũtirĩ kũndũ mũndũ aigĩte kabũrũri kangĩ atĩ andũ mangĩthamĩrio agacomora na nĩkĩo tũrenda gũtigĩrĩra nĩ twarĩrĩria maũndũ maya ma ũtongoria na twarie na arĩa othe merutĩte makoiga nĩ marenda gũkorwo magĩtungata Akenya Akenya nao mathikĩrĩrie cioneki ciao morie ciũria tondũ ihinda ta rĩrĩ mwaka tũthiĩte rĩ arĩa nĩ magĩkorwo matuĩte itua tayarĩ magĩkorwo metereire gũgĩthiĩ harĩa irebe-inĩ koguo ihinda nĩ rĩrĩ tũkorwo tũkĩaranĩria ũmũthĩ ndathiĩ gwethana na mũndũ wĩtagwo Mheshimiwa Matiang'i anagĩkorwo ena ũgĩ mũingĩ mũno wa gũgĩkorwo atungatĩte thirikari-inĩ agatungata thirikari arĩ minister wa internal security actually no ngũkorwo ngĩkĩmũria tondũ ndĩronire marahũrwo ta mboco nyũmũ matirendwo mahoe no ngũkĩmũria nĩkĩĩ kũrathiĩ na mbere eta minister wa tene wa internal security of course andũ nĩgũkorwo makoretwo magĩteta makoiga borithi nao nĩ magĩkire maũndũ maingĩ mũno na maya ma njũragano no maingĩhĩte ningĩ ũndũ ũmwe mũnene nĩ atĩ Matiang'i nĩ aroiga Akenya mangĩkorwo nagĩrĩire rĩ no mamũhe wĩigĩrĩrĩki wa kũmatongoria ta president wao next year mwaka ũyũ ũngĩ tũrathiĩ no tũgũkĩmũria nĩ maũndũ marĩkũ maya angĩkorwo harĩrĩirie mũingĩ koguo no njũrie mũingĩ na gĩtĩo kĩnene ũtwandĩkĩre SMS athikĩrĩria itũ twendete namba itũ-inĩ itũ ya studio nĩgũkorwo ngĩmĩona na tũkorwo tũgĩikia ciũria icio kũrĩ we ĩni tũgĩka gũtũke maũndũ merĩ haha nĩ maingĩ mũno kwanja ithaa rĩrĩ wĩamba ũteng'eranie namo tũteng'eranie namo haha coke ũtwĩre ngathĩti-inĩ ũrĩa andũ marakĩhũrirwo ira gũtirarĩ kwega ti mbica njega ona hanini mbica njũru mũno tondũ kanitha-inĩ rĩ kanitha-inĩ nĩkuo andũ mathiaga nĩgetha magĩethe thayũ wa ngoro na wa meciria imagine ũgĩthiĩ mũcemanĩtie na mũndũ andũ erĩ mena kĩrema ũmwe wa mbere ũkamũria kĩrema ũragĩrĩire kũ agakwĩra ndĩragĩrĩire mba ũyũ ũngĩ ũkamũria kĩrema ũragĩrĩire kũ ndĩragĩrĩire kanitha-inĩ kanitha na mba ciagĩtigana ha nĩtaciahanana ĩni alright nĩ tũgũkorwo tũkĩrora macio mothe tũgũkorwo tũkĩaranĩria Wahianyu thank you so much ũgĩe na thabarĩ njega aya ũcio nĩ Gatonye wa MBUGUA kamapo nĩ kwambĩte kũhangitwo hũra thimũ ndĩhoke ndorĩte mũno ndagĩkwathiĩte mũno tũtikũmũtuĩra mĩaka to mĩnini na ikaone nĩgĩra ndakũigua ndanajigua